Taũni ĩno ya Ngano nĩ ĩmwe ya taũni iria ironeka ta itiganĩirio nĩ thirikari na macũngĩrĩro, gĩko na mahuti makaihũra nginyagia barabara-inĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi rĩao rĩa gũtheria taũni ĩno. Taũni ĩno itũ ya Ngano nĩ ĩtiganĩirio na njĩra nene mũno, tondũ rĩu ũngĩrora gũkũ gĩko nĩkĩo gĩkoretwo gĩ kĩingĩ, na twĩna MCA na twĩna governor no matikoretwo makĩruta wĩra. Gũkũ nakuo thabai-inĩ ona anake manyua njohi magũaga thabai-inĩ rũcinĩ, mũthenya ũngĩ wamona atũndĩte takĩ, ona kana kangĩeherera ngari kagũaga thabai-inĩ. Rĩu anake aya through mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ithĩra maramera taũni ĩyo itũ nĩ thũku, ũkai tũthondeke. Tuonete kambĩ ĩno ĩna gĩko kĩingĩ mũno, twerana twĩ njeci ĩno atĩrĩrĩ, tũngĩtana tũke tũthambie kambĩ ĩno rĩ, otoikorwo njega, tondũ ũronaga mũtumia kana mũndũ mũthuri ũreherie thabai nĩgetha ũthiĩ nginyagia nduka-inĩ ũgũre mũtu. Tũrena na atĩrĩrĩ, handũ hoguo rĩ, kaba twĩtane ithuĩ tũke tũthambie kambĩ ĩrĩkũ, tondũ angĩkorwo tũtũgũte kambĩ ĩno nĩgetha ĩke atĩa, nĩgetha ĩthere. Marauga gũtikoretwo na abithaa wa thirikari wa gũteithĩrĩria kũmĩiga ĩrĩ theru, ũndũ ũrĩa rĩu marendekithia thirikari gũthugunda ũrĩa gĩkundi ta gĩkĩ kĩngĩheo mawĩra ta maya nĩguo onao makahota kwĩmathĩra ũboco wao. Matongoretio nĩ Kamau wa Waithĩra na angĩ ayuthi aya marateta makiuga ona tawa wa kũmũrĩka ũtukũ ũrĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ndwakanaga, na ũũ nĩ ũndũ waya gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Ngano. Koretwo twĩna mathĩna kadhaa wa kadhaa, nĩ ũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte nĩtuonete ta mwaka ũguo tũkoretwo na mũtuĩre wa kanjũ. Ũngĩrora environment onawe ũngĩona kwĩna gĩko mũno, ona gũtuĩka nĩ ndakenera andũ aya ethĩ nĩ gũkorwo nĩ moya kahinda ga gũtheria mĩtaro na matũtheria na manjia kũrogota mahuti. Nĩ tũkwambĩrĩria na ũrĩa tũngĩhota, no ona tũkĩrutaga wĩra ũyũ rĩ, mamenya nĩ tũrĩhaga kĩ? Igoti. Nĩ tũrĩhaga igoti. Na tũkĩrĩhaga igoti nĩ tũbataire kuona wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tũbataire kuona wĩra ũcio. Ndume ĩrĩa ĩ gũkũ tawa wĩ handũ wakanaga mweri rita rĩmwe kana merĩ. Wa kerĩ, cioro gũkũ gĩko gĩkagĩa, ona andũ arĩa mendagia gũkũ thoko value mbeca iria marehaga no ta wĩra wa bure, kĩoro ndũngĩthiĩ, nĩ kĩoro ndũngĩonaga gwa gũkinyaga. Ũmũthĩ rĩ tũkũrũgama ithuĩ tũthambie kĩ kambĩ ĩno ĩthere nĩgetha onake rĩ amenya atĩrĩrĩ yatherio nĩ anake arĩkũ agũkũ. Arenda thirikari ĩmathondekere thoko, mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ cia bata mwena ũyũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ngano, gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Caragita kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.